Na ndangimera arume andimera tigo horo wa kunyita ngiri cia 70-80 igana ciukagure firiji acha iyo kamikora eigite njohi ya mundurume o ndiwe rahehia iyo no kagamba na ithe dia kwerire ngikwira mundurume erirwo uka yes no adwa ona ne mathiaga tu macio nao ati uka wanyita anakwambia kuja nawe ugaikua tuindo turamurathie gukihuthira kamuzinga tugoga twakoro one ugakua tondu wathie riu gwaku na machesa eno niguo menyaga ti gwaku ati wathie gwaku riu gwaku ni kuria mukona mukaguo kone public places kukwano okireta gwatenya mwiro kwano Uhuru Park kibondo tangeikira is a public place ajita agikua toindo twake twega na agikua nginya kanyama karia guthie gwika atia kuruga akihurira mundu ucio mundu ucio akimwira ni sawa welcome anyita agikaraga second floor na ndagweta rugano ruo ha akiambata wega akuite kabigiga gake anyita agithie riu akihure murango nigetha kiate aingire ahingurirwo anyita ne akiuga gutirahingurwo akioya thimu akihura akigwa thimu ikirira ki agiikia gioko akigwa kuburi ani akora ngire rwanyita akigwa ki akigwa kuburi akigeciria mundu no nginya korwo ni kumekire atia aumire atiga thimu anyita yes haya akihura ringi etu ndeka ta 10 ikarire gekatia ikarenga riu agigeciria wega ni gweterera o hau na gukira kimara gikara third floor kwa kimara gikara fourth floor ho mara kuhituka o hau anyita agieterera agieterera ndeka ta 45 etera ndeka ta 45 niguonire ndirica-ini haguori uguo gikate-ini gikegu ndiwe mwana wa na thiini ni ukuona awe mwana wa nanja ni urona ucio ni aguoria kate-ini tondu kuria thiini ukira na thitima akiona mundu raguoria ni mundurume waguoririe is a man who was inside man ndeka 45 nikimekara magukireire wira indo nguite au nginya nyama utwara kuri Bako kwe firiji yaku na TV yaku na gete ndicho makuonaga kou indo ciaku cie kou yes